tondu bwana marakua nimathio makigwica kandi aikaria murindi mbere ya muhuro gukua mwiri na moko kurumirira guthuka gwa barabara. The county government ya Nyeri ina dump takataka ya Nyeri kwa dump site ya Narumoru. Tumetokea for physical demonstration ili tuseme tunataka hospitali yetu dawa, tunataka watu wetu watibiwe, tunataka watu wetu haki yao iwe ya kuonekana. Na ikaria Narumoru gutetia kwa gutungata thibitari ni wao wa level 4. Tariki mirongo ere mweri wa keri ngakihoka ati muthenya waku wa gatano ni ugithiete na mbere na gugikorwo uri mwega rucie handa thaa mugwanja ndoka niguo ngoro ngikurehera mohoro ma Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria. Aida Odinga ni arikitie guthurimwo ni kamiti ya bunge ya maundu manja wa bururi thutha wake kwamurwo ni President William Ruto gukorwo agituika baruthi wa Kenya ruhonge-ini rwa maria maturigiceirie rwa UN ruria ni ruo UNEP. Aida uria ugite utonga wake ni shiringi milioni 500 augite ni ehaririirie gwethera mibango ya Kenya yomenyereri wa maria maturigiceirie uteithio kuma nja niguo kuhurana no cenjia wa riera akiuga umenyo wigi ugwati wo cenjia wa riera ufati gutwarwo nginyagia matura-ini. And a number of public commentaries have questioned your readiness for the physical and technical demands for this role. What motivates you to take up this appointment at this stage? And how do you intend to demonstrate your professional, intellectual, personal capacity required to discharge the demanding responsibilities of Kenya's permanent representative to UNEP? I intend to do my level best to help stop killing our planet. I will pursue every specific and set priorities. First, during the United Nations Environmental Assembly held last year, Kenya demonstrated leadership by sponsoring and guiding the passage of 3 significant solutions. These are: 1, promoting sustainability solutions through sports and resilient planet. Secondly, environmental sustainability of artificial intelligence system. And third, environmental dimension of antimicrobial resistance. Ministry ya ugima wa mwiri ni ambiriirie mubango wa guthuthuria thibitari cia andu kiumbe iria cikuhiriirie thibitari cia thirikari na itanya ria gucieheria kaimana thutha wa mwikuanirwo uria ukoretwo ho kwa ihinda iraya ati ni cia arigitani aria marihagwo ni thirikari. Arigitani aya mekuagirwo ati matumaga arwaru thibitari-ini ici kwamukira motungata kana makorwo gwa thirikari noho makarutira thibitari cia thirikari wira mathaa manini. Mbere ya kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ya bururi, Minister Aden Duale no anyitiriirie ati ni ehaririirie kunyitanira na thirikari cia kaunti kunina gitangiko kia wagi wa dawa thibitari-ini cia muingi. Our teachers are very happy today. I'm happy also. In the previous scheme, our teachers were only accessing 800 health facilities across the country. They were only accessing one level 6, which is private, owned by the insurer. Today our teachers are accessing over 9,000 facilities across the country. They can access all the level 6, public, private, and faith-based. Today our teachers have a better package. For example, their foreign medical is 2.7 million. They get a better package. So our teachers, we have served them from December to January to February now, and we are taking over our armed police and prison 1st of April. And when I come back to this committee in another 6 months, I will prove to you that
the country is going to save close to 8 billion by just shifting teachers from a private medical scheme to the Social Health Authority. They're getting more package, better served, more facilities, and we will save as a country. And I want to go on record. We will save close to 7 to 8 billion what was charged government. So aikari a itura ria Murindi gicigo-ini kia bunge kia mbere ya muhuro maratigwo matari wikitiga gukua mwiri wa mundu urakuite itura-ini riu na mugongo kumana na guthukanga gwa barabara. Guthukangu ucio wa barabara uracungiririe ariothe marekinyitie mathiko maya mateithanie gukua mwiri wa mutigaire o nginyagia mucii riu magitetia atongoria ao Jenga wa Wambui ni oratariria. Haha niho ngari irakuite mwiri wa mutigaire irakinyire na kuremererwo ni guthie thabari ya kuria mathiko ma muikari wa itura riri marari makiaga wiki otiga gutwetua ria kukua na mugongo magicenjanagia makiuga maya nimo maumirira maciraniro itakinyagira kuma kuri atongoria. Twamaka muno tuonete ati ibinda riri ya mathiko ma mundu toyu wetura riri yetu agite ni akua ni anake metu na thuri metu na ciande ucio tundu twanona kana murauga ati ani mwana onogwo tugendaga gutukuite miri na matarati na ni aivu nene muno tondu wanare marakua ni mathio makigwica kanthi guku tutiana ono theri gukorwo ati no atuvote gukua mwiri wa mundu ndu twatigire miaka 40 mingi muno vuva ati no atuvote gukua kilomita 1.5 na ciande cietu kwa njira nguvi ni kwangwenda kuga undu ucio no agiconoko kingi muno. Marauga ona ni kwega amuriria kwaura ona gutigerekaga na maguru undu uria marauga ni umanogetie amuti kuga gutire na atongoria rira gukuite mundu ri tugatetheka atia ciana onge ma ciana cietu makigia ciana mathiecaga distance ndacataki no kwa tuigucaga ngari mpaka na kuria kwoyo athondekete barabara ikiaru baigenda kwa nyenywe nginya misikiri guti bandu makoragwa mena kathina. Mongereire ati ukoretwo wi murigo makiria riria maraguthukia murwaru thibitari kana atumia makiguthukio gutanahirwo na twana ona kana kuru ongia mara tora riri matumagirwa itarate cia kumakua makinyera mire mathiete kugia ciana ni tuturira thina ucio nginyari injinia Muriuki ngarwa mpaka amundigi twamuthurire na ngoro emwe muthie mugaturutire wira kathie turi mavuria mbariri kutukwaga tutingiona njira cia kuvira atumia mavece metu civitari. Aikari aya riu marorota MCA wa itura riri mubunge hamwe na gavana wa Embu ni kumatiganiria turi ni tuthuranaga gitiri kia MCA kiria kirugamiritwo ni ngari mpaka MP kiria kirugamiritwo ni injinia Muriuki gavana Sisiri Bwambarire uria urugamirite gavana thiini wa Embu County na mbandu turwana senator akina Mundigi tuonaga nikwa tungikorwa kwa tukuria atiriri ni tuiguca andu mengi ni monekaga turona waruvio MCA kuo uria tuthurite wega muno etagwa John Ngari mpaka uma mbeca cia county iranengagirwa milioni 20 wa mwaka icio ciothe guti undu ciikaga ndaririkana guku na ni wekara gitire miaka 8 waking'ang'ana kana gutethia andu na ndatethagia andu aguku. Gerifotera Inoro TV jitagwo Jenga wa Wambui. Muingi wa tauni ya Narumoro ni utafanĩtie mũrũrũngano wa gutetia thirikari ya kaunti ya Nyeri ndikiria maugite ni kugonderera hari uheani wa motungata ma bata ma ũgima wa mwĩrĩ ona kunina gĩko. Maugite thibitari ya Narumoro level 4 kuria methaga ũteithio ikoretwo itari na dawa na ikiro cio rigiti ire thĩ mũno wate ikuo ni ikoretwo ikionekana kuona gĩkiro kĩa igũrũ mũno to ũguo tu no mararakĩtwo ni ũngania wa gĩko taũni-inĩ ĩno makiuga gĩkoretwo gĩgĩteo na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro ate indo iri ugwatita giko gya thibitari giteagwo kuona no gituike gya kumarehera mirimo. Riu moritie gavana wa kaunti no na rugamiriri a ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ guka gukorwo makimateithia. Hadi sindano za hospitali zinadisposiwa kwa dump site na zinasumbua na kuna watoto wanachezea around hiyo dump site. Kwa hivyo tungependa kuambia Governor Kahiga venye amepocket MCAs we are over and done with that. Hapo tumetoka kama wakaaji wa Narumoru na hatumbembelezi tena. SHA is not working and hospitali yetu iko na shida.
kwa sababu pesa zenye tunatibu wagonjwa, lakini pesa hazirudi kwenye hospitali yetu. Kwa hivyo wagonjwa wetu wanakufa, hatuna madawa, hatuna pesa za kulipa wafanyikazi, kwa sababu SHA haifanyi. Kwa sababu tunataka kuita serikali saa hizi, mkuja msaidie hospitali yetu, la sivyo tutakaa kwa barabara mpaka Duale ufanye kitu kuhusu hospitali yetu ya Narumoru. Tumetokea for peaceful demonstration ili tuseme tunataka hospitali yetu dawa, tunataka watu wetu watibiwe, tunataka watu wetu haki yao iwe ya kuonekana. Mihango ya mathomo ni rathararire thukuru-ini cia muthingi cia muingi cia muthingi ona cia secondary tauni-ini ya Isiolo na matura maria marigiceirie muthenya wa ira kurumirira mururungano uria uratabanagio ni arutani aria maratetagia njuragano iria ikoretwo igitungio arutani. Ngero ya ica ikuhi ni iria yatabanirio muthenya wa gatatu kiumia giki kuria munini wa murutani munene wa thukuru wa secondary ya Leparua Gatobu Mwirigi oragirwo na njira ya kurathwo na gucoka guthecangwo na kahiu akiuma thukuru. Mwangi wa Wachira ni woratariria. O niguo maundu maratindire tauni-ini ya Isiolo muthenya wa ira arutani a thukuru cia muingi cia muthingi na cia secondary iria iri tauni-ini iyo na matura maria marigiceirie mari mururungano-ini wa gutetia njuragano kuri arutani. Ngero ya ica ikuhi ari iria yatungirio munini wa murutani munene wa secondary ya Leparua Mixed Day Gatobu Mwirigi. The union strongly condemn the continued insecurity and the brutal killing of our teachers in Isiolo County. The safety of teachers is non-negotiable. Matongoretio ni mukaru wa KUPPET ruhonge rwa Isiolo Moses Kiwere, muikariri giti wa NARC ruhonge rwa Isiolo Timothy Kimathi maugite ati ugiteri wao ndungiarererio na makuga ati arutani aria matumitwo miena iria itari na ugiteri wa kuigana magacoka wira ugiteri wacokereria kuona ino tio ngero ya mbere. Naomba kusema hivi kwa wale walimu wageni Isiolo hii, what has happened is not the first thing, it was not the first incident in Isiolo. Yes. We are demanding that all those institutions be closed with immediate effect. Number two, we are also demanding that our teachers being given security as they evacuate from those areas. We wish to categorically state that due to the prevailing insecurity, learning in the foreign institution cannot continue under the current circumstances. Ondonyiro, Kipsing, Akanderi, Kambiaju, Emijen, Kirimani, Victoria, Armet, Kambiaju, Kiwanja, Garimara and other affected areas. Murutani Mwirigi oragirwo na njira ya kurathwo na gucoka guthecangwo na kahiu agitwarithia nduthi yake ni andu aria marerikana gukorwo mang'ethanagira na maafitha a borithi makigeria gucokia ng'ombe iria cioetwo ni maafitha acio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Mwangi wa Wachira. Mutongoria wa kiama kia UMG David Maraga ni orotete thirikari na makiria President William Ruto akiuga ni araringa itheru ugwati uri uratungio muingi matura-ini ni ng'aragu. Akiaria rimwe na wa muingi kaunti-ini ya Kitui, Maraga uria awari mucirithania munene augite ungumania riu uhocetio nginyagia uheani-ini wa irio kuri aria mahatiriirio ni ng'aragu, akiuria thirikari itige guthaka karata na muturire kana na miturire ya muingi. Arathiururuka matura-ini akinyiriria muingi kwiyandikithia taikia kura mihango-ini iria ratwarithio na mbere ni komishoni ya IEBC. Vile nimewaelezea, tumetoka upande ya Garissa, Wajir, Marsabit ambao ni arid and semi-arid areas. Pahali tumeona ukame mbaya sana, mifugo wanakufa na wananchi wanahangaika. Nilishangaa jana niliona President Ruto anazungumza na viongozi kutoka Mandera. Anawaambia wafanye mpango ya kusaidia wananchi shauri ya hii ukame. Anawaambia wafanye mpango. Hii sio kitu ambao kimekuja kwa ghafla. Hii ni kitu ambayo iko huko. Inatuonyesha ya kwamba President Ruto hana mipango yoyote ya kusaidia watu wakati wa ukame. Hii sio kitu ya kuongojea mpaka wakati mifugo imeanza kukufa, na hata wakati huo sasa anazungumzia wafanye mpango.
kitambo wamalize hiyo mipango, mifugo itakuwa imekufa. Gavana wa tene wa Migori Zakaria Okodho bado ni areganite gukorwo akigwetanio na gikuo gia Sharon Beryl Otieno mwiritu okorwo wa miaka 28 uria woragirwo na njira ya magigi mwaka-ini wa 2018 ena nda ya ciumia 28 agitamania wira wake na wa muthia kuhitukira wakiri wake Kioko Kilukumi merete igoti ati gutire na wira wa kuigana uronania uma woria Obado atafanirie giko kiu. Oho ongereire ati nima ni ari na ndugu ya wendo na Sharon na ni amuheaga uteithio wa kibesha. Family mwe kuma itura-ini ria Rubaro wa Igiri County ni Kirinyaga matigitwe matari na wikaro thutha wa nyumba yao kuhia nginyagia gutuika muhu kuringana na andu a family no mauma mugunda-ini riria monire mwaki munene umite nyumba-ini yao magikwa ucungiririo ni mwaki wa thitima na gutiri kindu mahotire kuhonokia. Boni wa Thuku ni woratariria ni hathara iria itungitio family imwe kuma itura-ini ria Rubaro wa Igiri County-ini ya Kirinyaga thutha wa nyumba yao kuhobanĩrio ni mwaki na yahia yothe. Na kuringana na andu a family mathaine ma kiroko mauma mugunda-ini na riria monire ndogo nene kiuma nyumba-ini yao no thutha wa gwikinyia makora ni mwaki munene. Tuma mugunda twaigua mbu yambiriria twoka twakora mwaki uthegete mwena uria wa bedroom ni ku mwaki wambirie toka twambiriria kuboria twageria kuboria warema tweta firefighter no turekwira no nginya korwo ni thitima tondu gutiuma mwaki ungi gwakitio. Mwaki uma munene makiria na gutire kindu mahotire kuhonokia otiga ng'ombe na ngũrwe iria ciuma muciĩ-ini uyu. Nanga ng'ombe iria twageria kubunja kiugo na ngũrwe no indo cia nyumba ciothe ni ciarikia kubia. Ni tubonokirie ngũrwe twacibura ciathie na kuria twageria gutindika kiria kiugo kia ngũrwe kiagwa twacibura ciathie barabara icio no cio tubonokirie. Leo makiuga ati mwaki waia ukorwo ucungiriirio ni hinya wa thitima kuona ati gutiuma gazi nyumba-ini na matigwakitie mwaki. Handu-ini ha Inooro TV kuma wa Igiri County-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Tukiuma Kirinyaga tuthie mwena wa Thika kuria mundurume umwe aikitio ngono mwena wa Kwaheri thutha wake kunyitikana akirugira njohi itari njitikirie mucii wake mugaru na watho. Thutha wa gutafania mugururio wa kuhitana na njohi Sheifango mwena uyu mutafania wa mihango ya thirikari mwena wa Thika James Wanyoike manyitanire na maafitha borithi marahithukiire micii iri ya goro mwena uyu na kuhithukia njohi ici. Nyumba imwe iranyitikanire na mitugia ithano guku mucii wa nyumba inya cia gukomo ukihithukio na njohi cia gwithondekera. Wanyoike arutite mukana muhiu kuri aria makoretwo makiruta wira uyu akiuga ni megukorwo magitacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Kwina andu aingĩ tukorwo nyumba cia gũkomora mũndũ akĩte nyumba yake acoka akĩthondekera njohi kũu thĩinĩ twakora ena no suspected athano aratukania na maĩ acoka agacaria nyota cia kunĩka cuba na ena cuba cina lebo cia kambuni tofauti. Nĩjo itarĩ njĩtĩkĩrie tondũ nĩ tuona ũrĩa arethondekera aratukania ndoo-inĩ agekĩra na nja agekĩra cuba-inĩ na kanyamũ kangĩ arathondeka nako akahinyĩrĩria ngunĩko. Na twahota kũnyita mwene nyũmba ĩyo nĩ tũkũhũthĩra watho ũrĩa wagĩrĩire kũringana na watho. Nake mwikwirwo umwe wa thuguri ya dawa cia kurefia muthemba wa bangi ni ikitio ngono ni maafitha a borithi ceceni-ini ya borithi ya Bisel County-ini ya Kajiado ari na mithogoto 50 ya bangi. Aikitio ngono riri gukoretwo na mugururio wa gwethana na endia a dawa cia kurefia kaunti-ini ya Kajiado kuria dawa nyingi ici cirekuirwo kuma mabũrũri turigaine. Wangari Maria wa Muigana ni woratariria makiria. Unyitanĩri wa mũingĩ athuri a nyumba 10 o ũndũ ũmwe na maafitha a ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kajiado bara-inĩ ya kũhĩtana na kũhukia dawa cia kũrebia nĩ ũgĩte na umithio rĩrĩ mwĩkwĩrwo ũmwe arĩkĩtie gũikio ngono thutha wa kũnyitikana na mithogoto 50 ya bangi. Na tumeshika mama mwingine pale town. Kwa hivyo bado linaendelea. Hakuna kitu ambaye anaitwa kabila au nani. Hakuna Masai na hakuna Kikuyu au Turkana au nani.
Ile mtu ambaye anafanya kazi mbaya hapa Bisil lazima tunahakikisha kutoa. Mwikwirwo uyu uria ni mutumia wa miaka ya gatagati-ini arerikana gukorwo akienderia ayuthi ndawa ici cia kurebia thuguri iria gwitikitio matabanagia na muthuriwe uria ona gutuika ni arikitie gwithara maabitha a borithi meranire gutigirira ni mamuikia ngono. Sifu wa itura ria Bisil Caroline Charo augite mugururio uyu no ratwarithio na mbere akiuga bangi ni yongererekete muno matura-ini maingi kaunti-ini ino bangi iria irekwirwo kuma mabururi turigainie. Kama mkaaji wa Bisil, ile madhara tumepata kwa sababu ya bangi, hatutatulia, hatutapumzika, hatutanyamaza mpaka kila mtu ambaye anafanya kazi ya bangi Bisil atoke Bisil. Sasa hii imebadilishwa, watu wanafanya kazi ya bangi mobile, na tumetambua vijana na tunaendelea kuwatoa moja kwa moja watoke katika mji wetu. Sasa tumekuja hapa kushika wale kijana ambayo nasikia ndio supplier bangi kutoka Tanzania na kutoka pahali lingine popote, lakini tumekuja kushika na tumetoa kashimu ambayo nyinyi mmeona hapo, na tumetoa bangi mingi sana. Mundu umwe ni arikitie kwineana moko-ini ma borithi na muingi ni urathinga tondu kamairirie kuruta riboti o yothe iria ingiteithiriria mihang'o-ini ino ya kuhitana na wendia ona uhuthiri wa bangi na dawa ingi cia ndugugio. Jana usiku tuliled operation usiku pamoja na wazee wa vijiji na komiti iliyochaguliwa tukimtafuta huyu mtu anaitwa Generali. Generali amekuwa mtu wa kuuza bangi kwa muda mrefu, amefungwa miaka mingi. Tulipokuja kwake hatukuweza kufanikiwa kumshika, lakini mwendo leo wa saa 12 asubuhi Generali alifika kwangu, nikaita ile komiti, akaja akasema yeye amesarenda na kutokea leo yeye atajisalimisha kwa serikali ambayo ilijisalimisha kwetu, na akasema kama serikali wananchi wameamua kunitafuta mimi nimejisalimisha, sitauza bangi tena. Naomba msamaha mbele yenu na Mungu anisamehe pia. Gerifotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Riri dudu ya maminista irikitie kuhitukia mendekithia ma bajeti ya mwaka wa kigina ya mwaka wa 2026-2027 ya muigana wa ciringi trilioni 4.7. Mubunge wa Gatundu ya Muhuro Gigi Kagombe augite thengia ya bajeti yo gukorwo inene makiria gukira ya mwaka muthiru gutikoretwo no kunderu wa besha. Arauga thirikari ni yambikite mitaratara ya kungania besha ari hamwe na wendia wa honge imwe cia thirikari, akiuga kumana na kigina kiria ruhonge rwa NSSF rucokaniriirie rwaya kwanjiriria gukombithia thirikari niguo gwithema na ngombo cia nja wa bururi ciri cia gikiro kia iguru. Thina uria bururi ukoretwo naguo ni undu wa maroni, na no wega kumenya ati ithui budget debt ceiling iria twasetete irorete ni atukire depleted, koguo ona utuka tuhotete gukorwo tukirihariha mbeca. Tuinaitanya ati tutigukorwo na deficit mwaka uyu, na tugeretie kunyihia deficit ya budget as much as we can, na tunyihitie deficit yo ni undu wa maundu mangĩ tukoretwo tugika, including raising besha na njĩra ngũrani tigairie cia budget. Ũngĩrora tarĩu ũhoro wĩgiĩ bara, tũrahotire ku raise hakuhĩ billion 170 so far, na we nĩ ũĩ nĩ tũraneanire assets cia thirikari, tũranengera mũingĩ wa Kenya assets ta Kenya Pipeline. Tuina itanya ria kuneana asset ta shareholding iria tukorwo nayo ya kuria Safaricom, na assets iria ingi iholdetwo ni thirikari itari na muingi na itaguna muingi directly, nigetha muingi wa Kenya utuike niguo mwene mundu wa Kenya wajiku wa Kenya tuike we mwene niwe own tugerie ku finance budget kuma guku locally. Ungirora tari haria tororete nyamu ta NSSF irorete ru kuhota gukorwo ikombithia bururi mbeca. Na thutha wa riboti ya mubunge wa Gatundu Gigi Kagombe agitetera budget, tukwamba tuikirie oro hanini tu, no ni turacokereria thutha wa ndagika itari coho na mangi maingi maria tukuhariririe thini wa Inoro miaraho ndukehere mitambo-ini.
Jumamothi na tariki 21 mweri uyu hariria igoro cienyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma ukatondo ngai arauga ukai kure nie inyuothe mutitikete merigo merito na nie ningomuhurukia. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata thuretwo na igatumwo nĩ Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuharĩria guka gwa kerĩ kwa muhonokia Jesu Kristo. Undu uria mwega wa kuhunjia naguo thiini wa matuko maria turi ni gukorwo tugika undu uroneka nĩ Ngai. Nĩ Jumamothi ya tariki 21 mweri uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Gataru araregaga haki aheo wirani. Ningemenya atĩ wala ndararigwo. Ore tu ndũramenya nĩkĩ? Niĩ ndirĩ mind reader. Rĩu waga kũnjĩra kumenya atia ndĩrĩgiũka gũgũcererwo mweri ndĩgũka kũnjerera rita rĩmwe ta landlord wako. Ona ũngĩgũka kũnjerera Ni twacokereria tuthi na mbere na mohoro. Minister wa githomo Migos Ogamba ni atugiritie mathukuru ma TVETs ni wirutiri wa kuhimbiria kothi cia moko kuri mbeu njithi gukorwo muharini wa mbere kuoya kanya ga githomo giki kiria agiturite miaka mingi ya mawira na ayuthi aingi kugia na gitugi kia uboco muturire-ini wao. Ogamba niwe mugeni wa gitio igongona-ini ria kuhumba thumbi arutwo 2,500 thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kabete. Mwandiki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ igongona-inĩ rĩrĩ na rĩu tũthikĩrĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nitoguo watarĩria nĩ atĩ arutwo makĩria ma 2,500 nĩo ũmũthĩ marakorwo makĩhumbwo thũmbĩ thutha wa gũkorwo mathomeire kothi itiganĩte cia moko thukuru-inĩ ũyũ wa Kabete Polytechnic. Arĩa mahumbĩte igongona rĩrĩ riri nĩ hamwe na Minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Julius Ogamba, ũrĩa akĩaria akorwo akĩheana mwĩhoko wa arĩa marakorwo magĩthoma kothi cia moko na kuga namba ya arĩa mathomete kothi cia moko nĩongererekete na gĩkĩro kĩnene na koguo aingĩ magakorwo mamĩhĩmbĩrĩtie na nĩkĩo kũringana na thirikari marekĩra kĩgĩna makĩria nĩguo gũtigĩrĩra arĩa othe marenda gũthomera kothi icio nĩ makorwo makĩona mweke nĩguo makorwo magĩtura mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na ona arĩa metereirwo kũrĩa bũrũri-inĩ. Reke tũigue mĩario yake kũringana na ũrĩa aririe hĩndĩ ĩrĩa ekwaragĩria arutwo oro ũndũ ũmwe na aciari arĩa me igongona-inĩ rĩrĩ. To provide a firm legal and policy anchor for these reforms. Cabinet has recently approved reform bills whose passage will facilitate a comprehensive overhaul of the education sector, including the TVET. So you are concerned of ensuring that all these programs, all these policies are anchored in law. We are already in that process and we are submitting them to Parliament. Once they come through, we can then formalize these particular policies clearly in law, where then it's not a matter of choice, but a matter of law. Oguo niguo CS wa mathomo akirikia gutarĩria na rĩu ndĩna ũmwe wa arĩa marĩkia kũhumbwo thũmbĩ no nyambie na rĩtwa rĩa kũnjĩra wĩtagwo atĩa na ũrathomagĩra kothi ĩrĩkũ na kothi ĩyo yaku hihi ĩgũgũteithia atĩa? Njĩtagwo Kĩbue wa Mũcene, njĩkĩte kothi ya diploma in architecture. Kothi ĩno yakwa ĩkũndeithia kwĩyandĩka wĩra, no ndĩyandĩke wĩra ka design nyũmba standard iria thirikari ikuhota kurora ikorwo ci standard wega, nyũmba itakũgwa, nyũmba ciroretwo na ikĩro ciothe njega.
thengio. Na nĩ kũrĩ na mawoni atĩ kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno ya mawĩra nja wa bũrũri. Nĩ wega hihi korwo thirikari na korwo mathukuru magũthomithia kothi cia moko no maiyũkie gũthomithia mwario kana language ya bũrũri ũrĩa ũrabatara a Kenya makarute wĩra. Nĩguo gũkorwo ĩ wega mathukuru cigĩthomithia maruga ma nja ya bũrũri nĩgetha na tũgĩthiĩ kũu rĩ tũtigakorwo na wĩra mũingĩ wa gũthoma, tũkorwo nĩ tũthomete nĩgetha tũgĩthiĩ kũu tũraingĩrana na andũ a kũu, tukamonia arĩa tũthomete arĩa tũngĩmateithia bũrũri-inĩ ũcio na tũkanyitana na andũ ma bũrũri ĩyo. Nĩ thank you mũno. Nĩguo gũkĩhana kwa ihinda rĩrĩ atĩ aya 2,500 mongerereka harĩ namba ya arutwo kana ayuthi arĩa me bũrũri-inĩ matarĩ na mĩeke ya mawĩra, no aya makiuga hihi kwahoteka nĩ megũkorwo makĩona mĩeke ya wĩra kwambĩrĩria kuona o mena kothi cia moko, na makĩria ma kothi icio cia moko thukuru ũyũ wa Kabete ũgakorwo ũkĩambatĩrio gĩkĩro atĩ nĩ mahetwo rũtha na mweke wa gũkorwo makĩoya a Kenya arĩa mekĩte kothi cia moko no matithomeire magoka makaheo kothi nyini, magakorwo makĩheo maratathi ma kũiyũkia kothi yao nĩguo makorwo makĩnyitana na angĩ gwetha kana gũtura mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩguo gũkĩhana igongona nĩrĩo rĩrathiĩ na mbere rĩa kũhumba aya othe thũmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko ũyũ nĩ wa Kabete gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Gĩkunga wa Kariũki. Rĩu tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya President William Ruto kaunti-inĩ ya Laikipia no mathiĩte na mbere na kũhunjia ngumo ya thirikari yake, makiuga o kwĩgiritania na thirikari nĩ kũrĩ na umithio. Marĩtio hĩndĩ ya kũrugũria waki wa barabara ya Umande gũthiĩ Kongoni na gũthiĩ Mwĩreri wodi-inĩ ya Umande ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen arũgamĩrĩire mũrunawe wa barabara Davis Chilchil Gĩthũi wa Wairimũ no tuharĩrĩirie riboti ĩno. Hĩndĩ ya icera rĩake wodi-inĩ ya Umande, Minister Murkomen arugũrĩtie waki wa barabara ya Mwĩreri ĩrĩa yanatũria mũingĩ na kĩgirĩko kĩingĩ nĩ gũthũka kwayo ĩtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa mĩeri 3 kũrĩka gwĩkĩrwo rami. Oho Murkomen nĩ ahingũrĩte ceceni ya borithi ya Mwĩreri ĩrĩa gũteithĩrĩria kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ atongoria gũkũ nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte o kahora nĩ ĩrahingia irĩko ciayo kũrĩ mũingĩ. Barabara tumeona kwingine zimejengwa, sasa jengwa hata za hewa. Pia sisi Laikipia County sasa tupewe share yetu double ya barabara zetu ili hata sisi tufikie hizo kaunti zingine. Sisi ni watu wa tu na tuwezi enda tu bila nyinyi, hata nyinyi ni watu wa tu. Nema tumaeni tikoenenya dayomo yo amorathwe. Meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru matũgĩrĩtie mũno makinya marĩa ĩtacũkĩtie kũgitĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Serikali zote zilishindwa kufanya operation Muogono Forest. Serikali ya kwanza, na unajua ni siasa pande hii. Watu wanatoa siasa wakiguswa watu wameguswa. Tukaenda kwa rais. Tukauliza rais, kwani watu ya Laikipia si wapiga kura wako? Akatuma serikali yote iko Muogono Forest. First time in the history of this country. William Samoei Ruto ndiye mtu ya kwanza kufanya operation ili sisi tulale vizuri, ng'ombe zetu zikae na tusifurushwe. Tirehera thirikari-inĩ. Ithe mũtiona maendeleo maratukora haha. Arĩa maiganirie maendeleo reke mari ũrĩa makwaria. Ithuĩ gaka nĩ kahinda gaitũ. Gĩthũi wa Wairimũ, Laikipia. Thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio kũhũthia mĩtaratara ya wũigithia kũrĩ andũ arĩa mabanga kwanjia mĩako ya manyũmba na iganda matũũra-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ onjoria hamwe na aigithia mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa maugĩte nĩ makoretwo magĩteta kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa ungumania na kwaga kũheo marũa rĩrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmaga amwe gũkua ngoro na angĩ gũthiĩ kũigithia nja wa bũrũri. Simon Guren ũrĩ na riboti ĩno. Taũni ya Ol Kalou ĩthiĩte na mbere gũkũra o ũrĩa matukũ marathianga, kũrĩa rĩu mĩako ya nyũmba cia riri ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a. Waki wa nyũmba ya wonjoria ya Ol Kalou Mall arĩ guo wa ica ikuhĩ kũrugũrio.
Aigithia morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhũthia mũtaratara wa kũhetũkia mĩcoro ya manyũmba nĩguo kũgucĩrĩria aigithia. Kwa pande ya kaunti tunaweza kuwashukuru sana, wameweza kutusaidia kupata approvals zote za barabara za NEMA and county approvals. Kama investor kunaweza kuwa na maneno mengi, iko mobilization mingi inafanyika na kufika hapa imekuwa muda, but tunashukuru Mungu. Maugĩte rĩrĩa kwagĩa na tabarĩra cia ũkũria kũhetũkĩra mĩako mĩerũ, mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ magunĩkaga na mĩeke ya mawĩra, nayo thirikari ĩkagĩa na mweke wa kuona mbeca kũgerera ũngania wa igoti. Rĩngĩ nĩ manjia kuona taũni ya Karo nĩ yanjia gũkũra, biashara nĩ cigũkorwo cikiinũka na njĩra ĩmwe nene mũno, koguo nĩ ndĩra expect ithuĩ twendagia mĩgũnda rĩu gũkũ na mĩgũnda nĩ yagĩa goro. Project ĩno nĩ gũtũrehera revenue, project ĩno nĩ kwandĩka ayuthi aingĩ, project ĩno nĩ a transport materials ciothe nĩ kwendio kũndũ gũkũ, na ningĩ ĩno nĩ gateway to our headquarter Rukarau, na nĩ twagĩa na face njerũ ya Nyandarua. Atongoria a makanitha nao nĩ morĩtie andũ arĩa mangĩkorwo na ũhoti metĩkĩre gũcoka matũũra-inĩ nĩguo kũnyita itemi harĩ ũkũria wamo, makiuga taũni ya Olkalau nĩ ĩkoretwo ĩtigĩtwo na thutha kwa mĩaka mĩingĩ. Koguo niĩ no hoe because Olkalau is a good town ya invest in, andũ metĩkĩre gũka from all over, mĩgũnda ĩkuo, ng'ondu ciĩkuo nĩ nyonete, the people are friendly, this is my third year here, nĩ nyonete nĩ andũ ega, so no welcome ona andũ kuma na kũu nja moke maigithie this growing town nĩgetha tũgĩkũre ta Nyandarua County. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ikundi cia atumia kuma wodi ya Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩigunikĩte na ũteithio wa mbũri cia iria hamwe na itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ. Ũteithio ũcio ũrĩa ũkinyanĩirio kũrĩ makĩria ma mĩciĩ 250 kuma mwena ũcio ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo ĩkĩnyitanĩra na ngwatanĩro ya Dairy Goats Association of Kenya nĩguo kũhotithia arĩmi gũcerithania mahiũ macio o ũndũ ũmwe na kũgĩa na gĩthũkũmo kĩgacĩru. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwa kũrũhia ikundi cia atumia kuma wondi ya Shamata igĩtugwo na mbũri cia iria iria itanyĩtwo kũmateithia kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ. Tumewaletea mbuzi kwa sababu tunafanya kilimo biashara. Hakuna haja sisi tunalima tu na huwezi peleka mtoto shule. Hiyo maziwa umesikia ni maziwa mazuri. Ciana ici cianywa nĩikũgĩa na hinya. Nĩtũkũhota kũrera ciana ici na karia kau, nĩtũkũhota kũrera mĩciĩ itũ, nĩtũkũhota gũkorwo na good health, tugacokeria Ngai ngatho tondũ mbeca icio nĩ ingĩratwarirwo maũndũ-inĩ mangĩ. Ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũka kũmũrehera mbũri icio cirehetwo kũgerera mũrandi-inĩ ũcio, na nĩ mũkĩũĩ mbũri o ũguo mwatarĩrio nĩ acio macirehete akuma kũrĩa Nyĩrĩ. Mbũri ĩyo ĩraruta iria ta ng'ombe, nĩ mũgũciona harĩa. Arĩa mamũkĩrĩte ũtugi ũyũ mugĩte nĩ ũkũmateithĩrĩria gũtiga kũrũthĩrĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩ iki, amu rĩu nĩ marĩkamaga iria rĩa mbũri. Nĩ ũtugi mamũkĩrĩte na ngemi na ndũhiũ makiuga ona gũtuĩka gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkũrĩkanĩte na ũrĩmi wa mĩmera ndũkoretwo ũgĩka wega ta tene kumanagia na ũcenjia wa rĩera. Mĩaka ĩyo ĩtatũ rĩu nĩtũkoretwo tũheanĩte mbũri na rĩu twĩna jumla ya makĩria ma mbũri 4,000 na economic value ya mbũri ici lita ĩmwe ya iria rĩa mbũri nĩ ĩrathiĩ nginya makĩria ma ciringi 180. Niĩ ngenete piũ kuona atĩ njiguaga mbũri ĩno ya iria rĩ bata mũno, gĩkombe kĩmwe no nduge cai ta rita 10, ndikĩrĩ mũkenu nĩkĩ. Ona iria rĩa mbũri nĩ nyihagia mathĩna mamwe ma mwĩrĩ, ũguo ithuĩ na ciana citũ nĩ igũkorwo igĩtũteithia. Tabarĩra ĩno ya kũhũra arĩmi aya njeki ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ĩno rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa gavana Kĩari Badilisha na MCA wa wodi ya Shamata Reuben Gitau, makiuga arĩmi aya nĩ magunĩkĩte na mathomo ma kũmateithĩrĩria kwagĩrithia ũrĩithia ũyũ. Atongoria maugĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca arĩmi aingĩ matihotaga kũgĩa na gĩthũkũmo gĩkinyanĩru, ũndũ ũrĩa rĩu waya gũcenjia. Tumeleta zaidi ya mbuzi 250 ili kuinua kilimo biashara sehemu hii. Hii ni sehemu ambayo iko na mvua na kuna nyasi mzuri
kuna mashamba mazuri. Hari no horo wa kunywa iria riri ciana citu iria nini ni irahota kunywa iria na ikahota gukorwo ati ni cirekinga mirimu iria ingihota gukorwo ikinyita ciana citu. Thondeke thoko ya mburi cia iria nigetha tuhote gukiria arimi maume haria thi mambatire. Tabarĩra ĩno ya ũrĩithia wa mbũri nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩrĩre mĩega kũrĩ aikari o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtonga wa ikundi iria igunĩkĩte. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Kanarĩ Shamata gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩama gĩa kũramata ngwatanĩro cia arĩmi a kahũa bũrũri-inĩ naku kĩendekithĩtie watho mwerũ wa kũramata ũgũri na wendia wa kahũa bũrũri-inĩ kũhe hinya ngwatanĩro ici hamwe na kũmbwo kwa bodi ya kũramata wendia wa kahũa. Makĩaria marĩ gũkũ Nairobi, amemba a kĩama gĩkĩ oho marenda thirikari kwanĩrĩra itũmi cia bei ya kahũa kũgwa ona thengia ya kahũa ga Kenya gũkorwo karĩ ga gĩkĩro kĩa igũrũ. Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Makiaria marĩ gũkũ Nairobi, amemba a kĩama gĩa bũrũri gĩa kũramata ngwatanĩro cia akũria a kahũa bũrũri-inĩ rĩu marenda thirikari kũhe hinya ngwatanĩro rungu rwa kĩama kĩu kũramata thũgũrĩ wa kahũa ga gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga gĩcunjĩ kĩa 70% gĩa thũgũrĩ ũcio ũramatagwo nĩ ngwatanĩro ici na harĩ bata gũciotithia kĩwatho. Magĩkĩ ndĩngĩũria bũrũri na arĩa me thirikari-inĩ metĩkĩre kĩgĩe mĩri nĩgetha tũbote gũkampenĩra kahũa itũ. Ũmũthĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ vulnerable, ndena mundu wa kumwarĩrĩria prices ciagwa ogo tuigua andu ta Nairobi Coal Exchange baria mari guti mundu ruga price ni igwire. Riu tiga ni ithu tukire twanje kuga kuona thina ri mundu wothe mwena wa macani-ini ni undu kawa gutibingongera kimiendirie iminande-ini ikiumithio tondu turatwire kawa November na December. Kawa ni itikaga about 90 days cia kumithia nigetha bote kuthie dry mill. Andu acio matiendete nginya 40% ya kabo eyo. Andu acio ri mbeca iria mekuri bari atongoria cooperative no metirwo ici na ni thoko erekirie atia ni thoko eragwire. Oho nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao nĩ kũinĩnio gwa thogora wa kahũa ga bũrũri thoko-inĩ itiganĩte, makiuga gũikũrũka gwa thogora wa kahũa nĩ kũhinyĩrĩirie mũrĩmi ona thengia wa kahũa ga bũrũri wa Kenya gũkorwo karĩ grade-inĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa A. Twathondeka federation itũ nĩ ego control maũndũ macio mothe me maitũ nĩguo ĩkaugaga atĩrĩ no wathiĩ hau thĩinĩ wa wabici ĩyo tondũ tũkoraga tũgathiĩ andũ nĩ macagũrwo no ũkora macagũrwo mũtimenyaga nĩ koguo andũ macio tũkoragĩrĩria na nĩ tũrathiĩ na mbere mũno ya arĩmi matikagĩe na guoya na twameta tũgĩcira magoka magathikĩrĩria nĩta tũrega tondũ ithuĩ nĩ tũrona haraihu na nĩ kĩmwe gĩtũkĩrega nĩ ũndũ wa mbei iria irĩ kũthaa ici kahũa karaumĩra $500 rĩu karendio $350 hau ti kĩhoto na $200 atĩ na cirauma bei ĩmwe ucio nĩ ũkora no tunyani. Mendekithĩtie thirikari kwagĩrithia njĩra cia gũkinyanĩria marĩhi kũrĩ arĩmi makĩenda kũmenya gĩtũmi gĩa kwaga ũigananu wa thogora wa kahũa bũrũri-inĩ. The farmer is suffering waiting for money. He has waited for this money for 1 year and there will be no good money in the coffee payments. So we are requesting our able government to help us in this one. At least to give the farmer, guarantee return on our coffee. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ ya kahũa ya Kahuhia wodi-inĩ ya Wangũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩharũ nĩ magathĩrĩirie mogarũrũku megiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa marĩa marahĩtũkirio mbunge-inĩ ya Senate, na rĩu metereirie gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president nĩguo makorwo makĩrutithio wĩra. Victor Kĩnuthia arĩ na ũhoro makĩria. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa arĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Mbunge ya Senate rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia mawatho marĩa mũtongoria wa bũrũri ekĩra kĩrore mekwambia kũrutithio wĩra. Tunashukuru kwa sababu ya Senate kama Murato. Sababu alichukua hiyo bill ikaenda kwa Senate wakaongea mambo ya hiyo bill ikafika kwa stage ya mediation kwa sababu hiyo bill ilipitia kwa National Assembly then ikaenda kwa Senate ikachaguliwa mediation committee na fikiria jana hiyo bill imepita Senate bill. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya kahũa ya Kahuhia ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi kĩa Wanjengi, mawatho maya makinyanĩrio nĩ mekũnyita itemi inene harĩ gũthiĩ na mbere kũrurumũra ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ. Kwa sababu hiyo bill, coffee bill, Senate bill 10 2023 kuna mambo ambayo imeleta mazuri sana.
kwanza imefufua ama imerudisha the Coffee Board of Kenya kama institution ya kusimamia kahawa. Na niguo kuguciriria andu ethi urimi-ini uyu urugamiriri wa githii giki kia Wanjengi ni ucokaniriirie andu ethi marahuthira mathako eri ta njira ya kumathingata mahimbiria urimi wa kahua. We must get the volumes through the farmers. Hata nikikuja nipewe kahawa hapa ya Wanjengi na mnatoa kilo 1,100 nipate hiyo nyingine. I'll be having so many factories that I'm commanding, but the tonnage will be very low. Siniko hiyo. Koshito nejaga unalia shirabirie gutiruka ungirora andu aya marari na kahua kega bado wako sawa. Andu itu anake airetu na aciari aitu muthimo kinyiria andu acio ndeto weo merei marime no rimi uri na cama. Nĩ ikinya rĩnyitĩtwo mbaru nĩ maabitha borithi na wathani wa matũra makiuga andũ ethĩ mangĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ nĩ mekũhota kwĩrũgamĩrĩra na oho kũhukia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ. So tukiengage our youth tukihe mbeũ njĩthĩ mawĩra na tũmaingĩrie ũrĩmi-inĩ andũ marĩonagĩra kanyamũ. Na saa hii tumeelezewa the reforms za kahawa, so hakuna vile tutakuja kusikia ile hadithi tulisikia wa ile wakati ya Moi huko kahawa vile ilienda. Sasa kuna hiyo njia. Giribotera Inooro TV kuma Wanjengi Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Thirikari nene iri na mubango wa gwaka mwako wa nyumba cia gukoma wa ngorofa mugwanja thukuru-ini wa KMTC mwena wa Kinangofu. Ni tabarĩra ikuguna makiria ya arutwo 600 na nĩ kĩranĩro kĩheanĩtwo thutha wa anyiti itemi kuma honge-inĩ ngũrani thirikari nene gukorwo magĩkinyia mwena ũcio. Atongoria hamwe na mũingĩ magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku maugĩte thengi ya kũhe ũthiũ mwerũ thukuru wa KMTC wa Kinangofu, tabarĩra ya waki wa nyũmba cia arutwo nĩ kũhũra njeki mathomo ona ningĩ kũhe itũra rĩu riri o hamwe na kũgucĩrĩria aigithia. Tukunenaga site ya gwaka hostels cia KMTC ya Kinangofu campus. KMTC no nĩ ndambĩrĩirie mwaka wa 2020 na nĩ atĩ ni turacokeria thirikari nene ngatho muno ni tondu wa support ira matuhete. Ni turaka hostels ciana capacity ya ciana 600 ni nyumba nene muno ya kisasa na ina facilities ciothe kinya power backup, ina borehole, ina parking area na room self contained ciothe icio room icio 600. Tabarĩra ĩyo ya mwako wa ngorofa mugwanja ĩtanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ thirikari nene rungu rwa ministry ya waki wa manyũmba kũrĩa makĩria ma arutwo 600 ma kũgunĩka na ũguo kwaũrwo mũrigo wa kuoha thabarĩ ndaya gwetha handũ ha gũkoma. Matukũ marĩa ciana ciathomaga cigĩthiaga gũkoma kũndũ aciari mataramenya nĩ kũtureciria matukũ mau nĩ gũka maroka gũthira nĩgetha mwana wa mũciari atũma mwana wake cukuru akamenyaga within an institution nĩkuo arathomera na nĩkuo ararara na gakarara kundu decent. Ni tugucoka twake administration block haha nigetha KMTC no itu ihane ta iria ingĩ. It's a very young institution. In fact gwicira twikithite igeranio thabarĩ ta 3 kana 4 na nĩ turenda kũki upskill nigetha tukigena kinya nursing courses. Kuoneka kwa mĩeke ya mawĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na kũgacĩrithia kwa rĩera rĩa wonjoria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magũkorwo makĩguna mũingĩ thutha wa tabarĩra ĩyo gũkinyanĩrio. Koguo nĩ tuona kuma yoka biashara nĩ yagĩrĩte mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na nĩ ndĩramenya wega mwaka tũgũthiĩ ĩrarĩ na ciana 200 ĩgũthiĩ 4 ĩthiĩ 6 ĩthiĩ 1,000. Aciari maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ ikĩro cia mathomo nĩ cikũgacĩra thukuru-inĩ ũcio na oho namba ya arutwo kuongerereka. Thirikari nene ĩgĩtũgĩrio nĩ tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria ĩrathiĩ na mbere gũkinyanĩria gĩcigo-inĩ gĩa Kinangofu. Airĩtu aitũ marĩ safe, megũkorwo marĩ safe na nĩ megũkorwo na ihinda rĩega nginya rĩa gũthoma tondũ na matirĩkoragwo na movement nyingĩ cia kumagara haha rĩtiness rũcinĩ rĩngĩ mũndũ nĩ agire ngari agĩthiĩ. Tukona wonjoria wĩ mwega nĩ tondũ ciana ici citingĩthiĩ kũgũra kũndũ kũngĩ, iroka kũgũra gũkũ area-inĩ ĩno tũrĩ na rĩu ithe community ĩrĩa tũrĩ wana biacara rĩ cukuru ĩno nĩ tũteithĩtie. Concentration yakwa na mathaa makwa nĩ makũrania hostels cia KMTC cikinyĩte ha, thoko itũ ya engineer ikinyĩte ha, barabara citũ cia engineer ira cirekĩrwo na cikinyĩte ha,
ndimeraga muke mwike siasa no muri rugamagara mine mugika siasa nigetha mukiuma hau andu makamwira muririkane hau mukurangite ramio yarehirwo ni kwe nä tå muno ciana citå tå gä ciethera macukuru ta maya ma ũndagĩtarĩ kũraihu nĩ tondũ nĩ kũigua tũraiguaga cukuru ta ici nĩ ciakagwo no tũtiakomete tũgeciria kana tũkagĩa na kĩroto no ikorwo ha maitho-inĩ maitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ orĩtie aikari a mbere ya mũhuro gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari gũkũ akĩmerĩra kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩragathĩkwo nĩ thirikari nĩguo gũthaitĩra arĩa mahutĩtio nĩ ng'aragu. Gĩcigo gĩkĩ gũkorwo kĩrĩ kĩmwe gĩa icigo iria nyũmũ mwena ũcio. Ruku hamwe augĩte hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩragathĩkwo nĩ njĩra kana nĩ gwetha njĩra cia kũgacĩrithia ũrĩmi ona kũrĩa kũmũ ona gwetha njĩra cia kũiga maĩ rĩrĩa mbura yaringa ũndũ ũrĩa arauga nĩ ũkũninĩra aikari gĩtangĩko kĩa maĩ rĩrĩa riũa rĩara. Ruku arĩtie hĩndĩ ĩyo heani wa irio mwena wa Gacoka na Kauracĩrĩ kũrĩa aikari mahetwo mbembe na kana mahetwo mũcere na mboco iria ikũmatirithia ihinda-inĩ rĩrĩ. Miradi ya maji tunaweka miradi ya mabawa ya maji na vile we are doing recirculation of that water to the farms and the household of the people of Kenya, and the people of Kenya include the people of Bel. Ya mwisho kabisa ni kwamba Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, yeye ndiye naibu wa rais, yeye ndiye atakuwa naibu wa rais 2027 mpaka 2032. Na ikifika 2032 tutaungana vile nimesema, tuachia kwamba Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nĩ ngatho mũno. Ĩyo nĩ riboti kuma kũrĩa mwena wa Embu kana kũrĩa mbele ya mũhuro kũrĩa Ruku arakĩrĩ kana CS Ruku arakĩrĩ. Na rĩu tũkĩingĩra ng'ano-inĩ cia nduthi, o ũrĩa bũrũri ũrakũra noguo mũingĩ ũrakinyĩrwo nĩ ũũgĩ wa kĩrĩu ũrĩa ũrateithĩrĩria hanene harĩ kwaura mũrigo wa gũkũrana ũkombo-inĩ wa ũtingiaru ũrĩa wakirĩte matũra-inĩ. Rĩu ũũgĩ ũyũ wa kĩrĩu nĩguo ũrahũthĩrwo nĩ jeshi ya nduthi itũra-inĩ rĩa Kĩgoro Gatanga arĩa mahũthagĩra mũtambo wa mwanya gũcokanĩrĩria arĩmi a iria na kũmaninĩra kĩgirĩko gĩa kumĩria iria ndĩri-inĩ, nao atwarithia a nduthi makagunĩka. Hema itũ ya tabarĩra ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ Julius Karithi wa Mũnene kana aunanĩire njũng'wa na jeshi ya nduthi kuma Kĩgoro Gatanga arĩa makoraga ngũrio nduma-inĩ ya mĩhehu makĩmathĩra na kũmathĩra arĩa matiragĩrĩra. Kiroko imeritana iteka umete itora rĩa Keria-inĩ kuoya iria rĩu ndatwara ndĩri maumũrũrũka kũũra gĩthaka mbaĩ-inĩ na huo-inĩ cia kĩroko ũkiri-inĩ wa nduma ya thaa 10 cia ũtukũ marũmĩte kĩbara kĩa nduthi na methaĩte na matonyo maritũ. Rũgano rwao rũngĩtarĩrio wega nĩ ngiri irokanagĩra nao. Aya maugaga toro ndũrĩ ngata na kĩgũta kĩgwatagia mũro moĩ mbeũ ti ya kinya kĩmwe amu gĩikaro kĩmwe kĩhũtagia ndutura. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Kilomita 73 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tũrarika itũra rĩgĩrire ngumo ya mwanya, ngumo ĩrĩa kayũkayo kanĩrĩrio nĩ jeshi ya nduthi. Arĩmi a gũkũ maingĩranĩte wega na atwarithia a nduthi, ng'ombe ciania nao atwarithia a nduthi makahũrĩra ngita mũhuko. Maririkana mũgambo ũyũ nĩguo ũhenagia ciringi yao ya mwĩhoko. Tũrarĩrĩria jeshi ya nduthi itũra-inĩ rĩa Kĩgoro Gatanga, kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Rĩu gũkũ tũrehaga iria ni ndĩri ya Kĩgoro Dairy Farmers Cooperative nĩkuo tũkorwo tũkĩrutĩra wĩra, na rĩu yakwa ndarĩkia kuonoria rĩu ndathiĩ ruti kũwĩra rĩu rĩngĩ. Nyumĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga ngoka gwethera mũtu gũkũ, njũkagĩra thaa 9:30 ngahinga wĩra thaa 5. Kwa hinda rĩrĩ mũtũngi ũmwe ũkuaga kilo 52
kwa inda nguite kilo 200 mitungi ena. Thutha wa kumurikana kinyi kigiriko kiria gikoretwo na arimi a iria matura-ini gia kumiriria makiriria kwaura, jeshi ya nduthi Kigoro yarikire mutambo-ini wa kiriu uria mahuthagira kungania iria merekeirie nderi-ini ya arimi ya Kigoro. Na mubango-ini uyu murimi ndabataraga gwikinyia nderi-ini amu thutha wa murimi kwihokera nduthi iria riake macemanagia riria mucemanio wa o mwaka wetano kuhorithania mathabu. Murimi akama iria riake ageragirwo ni mukui wa iria harake kihingo-ini, akwiro iria ni athimagirwo na athimiro iria mukui wa iria atano mahau mahuthagira apu na thimu na ratiri ikoragwo ina bluetooth. Kwa murimi arikia guthimirwo iria hau mukui wa iria ahutia thimu yake kana kuhitukira app yake, iria riu rithiaga server-ini wabici-ini itu hau immediately. Nake mukui wa iria acokana iria riake tondu makua mitungi ena o mukutungi uko kwite lita 50 akua lita 200 arikia kuhira mitungi iyo na proceed kana thia na bena thabari acokagira hau akinya. Murimi ni ateithikaga wa mbere ni tondu ekuraihu na haria nderi iri na barabara cia guku ri ni thuku muno, koguo ri ni igua wega ria twamukwira hau hake barabara-ini tukamuhereria we guthie mahinda make tukamusave. Itanoka ukweria ni nguite ira boda miaka 4 na uyu naguo ni nguite miaka 4. No ungiringithania wira boda no kuringithania wa ukweria ni ta iguru na thi tondu riu wira wa ukweria ni wira uraroka each every day. Ritangikorwo ri ni baraina mathina kinaki nduri wona kindu kiega ta handu uraroka oro muthenya. Kugerera uthururi wa mwanya uria unyitithanitie arimi a iria matanyihiire 2,000 na nduthi 16 tu iria rikinyaga nderi-ini ritari ricerere, na muira nduthi ikurite kuma kuri murimi akoragwo athimeirwo iria ni mutwarithia wa nduthi akaihuria rekodi macini-ini na akaheo rithiti ya ATR na ndagika ya kufucia kwa ritho murimi akamukira ndumiriri ya nderi ya ati iria riake ni riakinya rekodi-ini na ni ritikiriku. Ii atwarithia ya mathukumaga ate na mubango uyu. Kwa muhano angikuwa lita 1,000 arihagwo ciringi 2 per liter. Ko kio giake ni kigutuma rihwo mbeca nyingi. Wa keri hari kilo cirarihwo ni kuringana na distance ira rathie. Athi hakuhe ni ciringi 2. Athi haraihu ni kuri ciringi na thumuni. Athi haraihu ni twikara tukarikanira. Either ni ciringi 3 kana ni kitukumuongera iguru hari distance ira rathie. Ni ndeithika tondu nyona ciringi ya guteithia gwakwa. Tondu na tona ndirathomithia ndiratuhe mutu ni ndiratwika atia. Koguo wa mbe ngateithika murimi ucio ni andeithagia ni kuhe karia. Na ningateithika na akagateithika ni kumuteithia gumukuira iria riu. Ni wira utagite mihinga karundo na makiriria kwaura. Riu otiga no nduthi ni iri challenges kidogo tari iria tari uguo ni uingicanaga na bara uguo tari bara itari njega ukaga gaita iria gaiteka no party hatire andu ukurora tondu no party ya muturire. Jeshi ino rauga kuringithania umithio wa nduthi ici icagi-ini na matura-ini no ta kuringithania toro na gikuo. Ni no ngehe bia cigana Nairobi ndingicoka na to Nairobi ni tauni ingi ni kaba guku gicagi ndathukuma twa ndathukuma ni twajigana tondu riu ndirari harenti tumaundu tuingi tuindo no indo cia tauni ciothe ni kugura guku mathabu ma guku ni mahuthu. Mothe Kenda wa 10 ni ndimiendete muno ona hari iri bibi yami ni tondu ndimiendete etagwo Pauline Njeri no amenye no ndiraguthagike giri tondu ni akorwo akimenya na tukiuma no tugitigana ni njira muthuri wakwa thie thayo no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu na mutoi iria tondu rio turakua kuheana ihwa niki ihwa no mena ni ria njuki. Bathi ya mitambo ya kiriu ni yakurire guku bururi-ini na gikinya nginyagia matura-ini o ati nginyagia jeshi ya nduthi irahuthira mitambo ino gwikuria na njira itiganite. Aya marauga matingiririria ona kuhunduka matauni-ini manene amukira giothe mabatara mari na kio guku. Ng'ano cia nduthi kuma ituri-ini ria Kigoro, Gatanga, kaunti-ini ya Murang'a. Njitagwo Julius Kareithi wa Munene. Kiumia giki tariki 22 mweri uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka mwaka uyu ngigutangathira ikinya gwa ikinya
thĩinĩ wa ũndũ wothe ũrĩa ũrĩkaga Ngai ndagakũrekie guoko. Nyitanĩra na Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamutĩinĩ Church Kiambu kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ngai akũnyite agũthondeke agũtuĩkĩrie onaga ũngĩtuĩka. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Haya, Bragia, ira tole na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Nĩ kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, ĩka ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haya, nyina wa Tabrinyo mamũtũmari. Okire na akĩgire broti kadhaa na ile kore Kithioko. Na by the way nacio ndigaru. Tena ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Nĩ twacokereria na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ ngucanio cia rigi ya bũrũri mũthako wa volleyball mwena wa arũme ĩrĩ thikũ ya kerĩ ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena. Thigari cia GSU makĩgũtha NYS na seti 3 kwa noti rũcinĩ rũrũ. Mũthenya wa ira anake a timu ya Equity nao maratindĩkanire na timu ya Eldoret Water kana Eldowas na kũmatũria na seti 3 kwa 1 iria irarĩ cia point 25 gwa 14 27 kwa 25 na 25 kwa 18. Kenya Prison nĩo mararĩ mbere metha-inĩ na point 15 thutha wa ngucanio 5 matahotetwo. Orona 1 Equity nĩ ya gatano na point 9. Ngatho cia mwanya muno na hau niho tugukorwo tugikirira agatirumo mohoro maitu ma Inooro miaraho. No ririkana wona ciehanda thaa 10 nigukorwo ngicokereria haha na mangi maingi maria turathie na mbere na gukuhaririria guku kwa Inooro TV. No mbere ya tutirihite ngaririkana family ya mundu ratwiroreragira na njira nene muno ugwitwo Reverend David Wambugu Gitunga uria igongona ria mitha rirathie na mbere kuria mwena wa Thika mbere ya hurukitio kuria mwena wa makutano. Tukaririkana family no mahinda-ini maya maritu tugithie na mbere na gucakaya nao kwa ihinda riri tukorwo tugitirihira hau ni tondu wa aria othe makorwo magitwirorera ngatho cia mwanya. Ni njitagwo Wambui wa Macharia, tucemanie thaa 10 miaraho miega.